Thĩinĩ wa ndereti tu mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wa Inoro TV tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngui. Na rĩu hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ararĩithia ngui thĩinĩ wa mũciĩ? Na nĩkĩo tuonire nĩ wega gũkũ kwa Inoro TV tũkũrehere ũmwe ũkoretwo arĩ mũrĩithia wa ngui, na to gũcirĩithia nĩ nginya gũcithomithia ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩikara. Ngui maita maingĩ cioyo na mĩtugo mĩũru, no mũrĩithia wa ngui ũrĩa wĩ gũkũ akoretwo agĩcithomithia igakorwo nĩ ngui ciĩna mĩtugo mĩega. Hihi nĩ mĩtugo mĩega ĩrĩkũ? Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Thengio. Tũrakũnyita ũgeni mũno gũkũ kwa Inoro TV. Naenda gwe nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Hote kwĩra andũ ũrĩa ngui cigagwo. Thengio mũno. Na no twende ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye atĩrĩrĩ, ngui rĩ irĩithagio atĩa? Ngui nĩyo ĩrĩithagio ta endaga no ta mũndũ ta mwana wa ciara ũrĩa mwana ataricagĩrwo. Ngui nĩ tũrutaga tau nĩ importaga ngui kuma Rũraya gũka nayo ĩna ihu. Ngui ĩrĩ na mĩthenya 60 na 62 days. Rĩu by the time ngui ĩyo ĩna ihu rĩ, ũkamĩtayarisha wega kũmĩceraceria o ta mũtumia ũrĩa angĩkorwo ena ihu nĩ ndekwenda gũikara handũ hamwe, ĩkaheo calcium ũrĩa ona timia makĩria mahiga. Koguo tũheaga calcium yaikara wega. Rĩu mũthenya wa gũciara no nginya make sure nyũmba ĩrĩa ĩraciarĩra kwĩna ũrugarĩ mwega kũigana. Yaciara twana yambagĩria kuongithia, ũkarora twana tuothe kana nĩ twega, nĩ tũronga wega. Ngui nĩyo tuongagĩrĩra irio tondũ nĩ ĩrarehe iria. Hingo ĩyo ciana itiongaga, itirĩaga irio nja, ininaga mĩthenya 21 icio nĩ ciumia ithatũ. After ciumia ithatũ nĩ kwambĩrĩria kũhe iria na Weetabix na gacukari kanini. Ihinda rĩa thikũ 21 cirarĩa kĩ kana no kuonga? No kuonga, irongithia nĩ nyina, na nyina ĩrarĩa maita matatũ mũthenya nĩgetha ĩkorwo na iria rĩa kũrũcia. Ũngĩhota atĩa kũmĩthimĩra especially ngui, ũngĩhota atĩa kũmĩthimĩra kũrĩa maita matatũ mũthenya na nĩ yacemania na kĩndũ no ĩrĩrũma? Ngui ĩrĩaga kũringana na kilo ĩrĩa ĩnacio. Tũkoragwo tũthimĩte tũkamenya ĩno ĩna kilo 30, ĩna kilo 30 tũheaga irio kĩndũ kilo ĩmwe. Ĩthiaga o ũrĩa ngui ĩnene noguo ĩrĩaga irio nyingĩ. Koguo ngui yenyewe nĩ ĩtwĩraga nĩ yaigania, ona yarĩa nĩ ĩtigagia tũnini. Yatigia tũnini ũkamenya ngui ĩyo nĩ njega, ĩkaheo nabasi ĩceracere ĩgacoka kuongithia ciumia ithatũ. Ciana icio ciakinyia mweri nĩ tũcithecaga cindano ya pavo. Cindano ĩyo nĩyo andũ aingĩ matarĩ mamenyaga ngui ituĩkaga nĩ magego nĩ kĩ, no he mũrimũ ũkaga ũnyitaga twana. Mũrimũ ũcio ũkoragwo ũnyitĩrĩirwo nĩ iria rĩa ngui. Iria rĩa ngui rĩkoragwo na ndawa, na ndawa ĩyo ĩkoragwo nayo ĩnyitagĩrĩra ngui gũikara ĩtekũrwara ciumia ithathatũ. Koguo yakinya mweri kana ciumia ithano, rĩũkaga ũgatheca ngui ĩyo pavo kũmĩongerera immunity. Yani na mĩthenya 21 ũkamĩcokereria o ĩyo. Hingo ĩyo ngui ĩno ĩronga na nĩ ĩrarĩa. Aya, kuma hau nĩ tũcokaga tũkanengera cindano ya ĩngĩ yetagwo DHLP. DHLP nĩ cindano ĩkoragwo ĩna mĩrimũ ĩna kũruta magego. Pavo ĩkoragwo na pavo virus, pavo ndĩkoragwo na rabies, ĩkoragwo na pavo virus, leptospirosis, mũrimũ wa gũtuĩka ngui rĩngĩ na rĩngĩ ndĩrahota kũhuhia wega. Mĩrimũ ĩna tũkoragwo tũkĩrigĩrĩria. Warigĩrĩria mĩrimũ ĩyo, rĩu nĩ wambagĩrĩria kwendia ngui. No wenderie mũndũ tondũ nĩ ũramenya ngui ĩyo watũtarĩria nĩ kũrerwo, rĩu nĩ kũmĩrera ndamĩrera wega na nĩ yatheirwo cindano ciothe. No nĩ ũratwĩra ngui ĩno kana nĩ ĩthomithĩtio? Ngui ĩyo ndĩambaga gũthoma, yambaga kũheo irio wega nginya ĩkinye mĩeri ĩtandatũ. Ndakwenderia ngui ĩna mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ, ũgathiĩ na programu ĩrĩa ya feeding njega. Yakinya mĩeri ĩtandatũ tũkambĩrĩria training. Ngui no ũmĩige ya gũikaraga gwaku ta pet, no ĩikare gwaku ta mũthigari. Rĩu mũndũ ũrĩa tũratrainĩra nĩ tũmũragia ũrenda ngui yake. Ngui gũtirĩ ũndũ ĩtangĩruta, no ũthondimithie ngui ĩkũgĩragĩre marũa harĩa ngĩti-inĩ, ũkamĩtũmaga nduka. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩthomithia ngui kũringana na ũrenda yake. Ĩkagĩre kĩrĩa ũrenda, tondũ ũgwĩkĩra karatathi
thini wa basket na niyo duke ya niyo kwa mbipi tilingete ya di hala nake mwene duka ni mwaine hake kila idejia yukale hemu shi niyo wa dhomi pia gui uka tuweka niyo rame tomagwe kato udutuwa kasa zato na gui dhomi deti ya shio na kuina gui gito dhomi deti shia kutuara kadoa ya matarona Gwiyo ni kwa takutora mudu kuligano na jira Kogo gwiyo ni mitaba mili Ule, osu yotaro na eko mutogoli yake? Eko mutogoli na kulea diyaga Gwiyo bako niyo kulea mudu sheda diyaga Eka sera giyo, alo yoye kiruwa nyoro ni menya katudite kuna Kogo mudu sheda kanyita nyororo? Kanyita nyororo Gwiyo ni menya mudu sheda rona Todo higo siyo teni eko lo kubere yake Na angenyi ito ni ishika na mesire kumutunya besa ni kodo ikimura angira angenya usoki mushi kana mwana agithie thukuru handura menya kwi na ici nguno yo mutwarage na kamugira ngui ndi andikaga na ndikuga ndiiguaga ni iguaga no ndiaragia ukimithomithia mukwaranĩria atĩa mukũnyitana atĩa rĩu ũthomithia ngui nĩ harĩ na ngunji ya ngui ũthomithagia ngui na science cia moko na pia ona kwaria kwa kila sign ũkonia ngui kwaria Ngui ni ibuthithagio kũringana na ũrĩa ũrenda angĩkorwo nĩ ngui cia kũrĩ andũ aici kwĩna gwaku kwĩna ici nĩ tũbuthithagia ngui ikamenya andũ arĩa me kũu mũciĩ ũcio no mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ta rĩu nĩ tuge wamĩbundithia atĩ mũici angĩgoka gũkũ ũgatwĩra kana ũkamũrĩa kĩndũ gĩa mbere ngui nĩ yonagia andũ aku ngui nĩ ĩhotaga kũiga memory ya andũ 40,000 kogwo ona ũngĩkorwo estate ngui nĩ ĩrĩkwĩraga ũcio nĩ mũgeni woka gũcera nĩ nyitaga memory ya andũ arĩa me hau othe rĩu nĩ kũmenya andũ a mũciĩ raithi mũno o mũgeni yoka yambaga kũgwĩtana ĩkoria ũrĩa nĩ ũrĩkũ yakũga nonake mũgene anyita aigua he mũndũ wakũga mũgĩgĩra wa ngui ya mũndũ ũrahaicĩrĩra atambĩte mũndũ ũraingĩra nyũmba mũndũ angĩrũgama ngĩti-inĩ ngui-inĩ yarĩkũgaga mũndũ angĩrũgama angĩambĩria kũrũgĩrĩra igũrũ harĩ saundi ĩngĩkũrita koguo mwene arĩ nyũmba mwene kũmenya hena mũici hena mũndũ ũrĩa wĩ ngĩti-inĩ rĩu ngĩti-inĩ ĩyo no ĩkorwo nyũmba yaku nĩ ya ngoroba no kũhingũra kĩrĩa ndirica ũmĩre kwa ngui yaku ĩtagwo Simba ũmĩre ũcio nĩ mũgeni mwega tiga gũtinda ũkĩmũria ũkũmwarĩria ũguo ũmĩre ũcio nĩ mũgeni mwega ndũkamwarĩrie that is a friend alafu ĩbundithagio na gĩthũngũ ĩthomithagio na gĩthũngũ kĩnjĩrĩmani o ruga ĩrĩa mũndũ ũkwenda angĩkorwo nĩ mũndũ ũtoĩ gĩthũngũ tũthomithagio na gĩkũyũ kĩguo atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ o rĩu mũbundithia wa ngui kũringana na mwene ngui arenda yaragĩrio gĩthũngũ kana yaragĩrio gĩkũyũ no rĩu tondũ ngui nĩ ithomaga ruga ĩrĩa ĩrarĩrio kũrĩ andũ mathomithagia kĩnjĩrĩmani kwa andũ mathomithagia kĩfrench no rĩu ithuĩ nĩ tũthomithagia gĩkũyũ gĩthweri na gĩthũngũ he ngui wonaga ciĩ mũtugo mũno ũngĩkorwo ũtigĩte thani nja ngui ĩyo ĩkarũma ĩgatwara nyũmba kana ĩgathaka na ciana na ndĩraciarĩria kana hihi ũgakora andũ makĩrĩa tondũ nĩguo ngui ĩyo ĩrarĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũgakorwo nayo nĩ ĩrainama andũ makĩhoya marĩ icio nacio cibundithagia atĩa mũbundithĩri wa ngui no kũmĩraga kaingĩ tũhũthagĩra irio ngui ĩyo no yonie atĩ no nginya ũinamĩrĩre wona irio nĩ cioka rĩu ĩthomithagio na irio wamĩra ikara thĩ ũkamĩnengera kĩndũ ĩkamenya thutha wa hau he kĩndũ ngũheo ciendaga kũthomithio na presence atĩ ngui yeka kaũndũ kega nawe ũkamĩcokeria ngatho ũkũmĩcokeria ngatho atĩa tarĩu wamĩra ikare thĩ yaikara ũkamĩnengereria nyama kana irio iria ĩrenda rĩu yerwo fit nĩ ĩrĩikaraga na ihenya tondũ nĩ ĩramenya nĩ ĩraexpect kĩndũ ĩkũheo no ndũkathumithie ngui na kũhũra ũgĩkora ngui ĩkĩmĩa handũ ũrĩa andũ mararuta wĩra no kũmĩra thaa iria ĩreruta wĩra ũcio ngui ciaku nĩ cikaraga na ngũkũ nyau na nĩcio ngũkũ ciakwa na nyau koguo ngũkũ ya mũgeni ĩngĩũka nĩ mũgeni koguo ngui nĩ ĩhotaga kũmenya irio ciaku cia mũciĩ ng'ombe yaku aya ũyũ nĩ mũrĩithia wa ngui ĩrĩa ĩ mũciĩ yakwa ya gwakwa ona ti kũmĩrĩithia ndathire ngĩhoya kagui na kũu ũguo ngĩkaiga gwakwa na gakĩneneha nĩ ma nĩ gakĩũĩ andũ a mũciĩ na ũgatuĩ maũndũ maingĩ na nĩ ũraiguire thikũ nini tũhetũku he mũthuri na gũkũ Nyĩrĩ ũroragirwo nĩ ngui ya mũciĩ ũmwe nĩ ũndũ wa ũru mũingĩ hihi acio maraikara na ngui icio citarĩ thomithia rĩ mabatiĩ gũcithomithia atĩa nĩgetha igakorwo cirĩ friendly kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũru mũciĩ kũronania ngui ta ĩrarĩire mũndũ Nyĩrĩ ĩratũraga ĩhingĩrĩtwo
dina exposure ni ndakwenderia ngui ni ndimiraga ni ngwiraga andu kambe kumihingira mieri itandatu yone nguku imenye andu imenye uria wendaga guikara maundu maingi no tikuhingagira ngui ituraga ihingire na ndutire ndu yo ati muici uka ndimurage riu ona yahota kunyita mundu yo brother na mwiki uria riu ngui ni ciendaga gucerio ni wonaga andu magiceria ngui uguo ngui ni ta mundu ni endaga guthiururuka ikionaga andu aingi na igakorwo ikiwonwekerwo iyo ni mburi ndukamikugagire andu aria turaria nao wega ngui ciakwa ciothe ungioka gwakwa ikukugiire ciigue twaria na itingikuria no gukira igukira cieterere njuge ni muici kana ni mugeni kana ni mugeni wa mutheba uriku koguo ni raithi muno ona guthondeka ngui ici ici cia micii mbere mbere ni gucihe rafu andu aingi maturaga mahuraga ngui matiracithambiria nyumba ciao ngui ni irenda igagwo handu ngui ni irega kuingira kiaga ni uria kina iroboto ina cina insects kuria thiini matihuraga koguo ngui irenda igwo ta mundu igwo handu hega na higo ciothe ikirwo kaundu ti kuhura ni kumiera ungienda ngui igikorwo ndirenda kuingira nyumba ungenyita nyama umire ingira ngunengere nyama ino ni ikuingira tondu ni iramenya he kindu uramenengera no ungihuthira muti ndiranyita irona tota miendete riu wendo niguo wina bata na pia ngui guciaririria na exposure gutwara twaraga ngui na kurutaga ngui ona riria kwina ageni na guciraga aya ni ageni ega aya ni aici kamicio nigia hingo ya aici higo ya ageni riu koguo no training ciana cigikura ri ni cithithagio ihi akinya kirathi giki akeru haha niho ubatie guthii kioro na indu ngui riu turekanire mutiraranithia wega ukumithomithia atia ibatie guthii kioro ku ngui kaingi ni tuwi ciendaga guthii handu hena nyeki angikorwo gwaku kwina nyeki menya irithia haria hena nyeki muno ugikorwo na kagui ka nyumba no ukorwo nduri na handu ha gwika uria no ugwetha ukumibundithia na kindu ta ngathiti ugatwara hakuhi na kioro o ngui iyo yaria ukamitwara haria kioro-ini yambiria kumia hau ri irimiaga o kioro okorwo ikaraga flati na ngui andu maririkagwo maima ngui yaku kayotwara haku kumbe ngui uhingũraga o kioro na ukaiga kindu ta ngathiti haria ya miari nae no gutindika gutindika maima cio muthii nake akorwo ndina compound na ni raithi kumbundithia na ngui iria ingimenya ni ngui ina wendo ngui itarahura hurwo ni andu koguo kwina andu bundithiirie ngui maikaraga ta mburumburu hena mitheba ya ngui hena ngui ici cirithagio kundu guothe wathii wakora kwina ngui na hena ngui ta iria ciitagwo German Shepherd hi kunyita gwacio kwa maundu maya cirathomithio ri ni gukoragwo kwiganaine gutiganaine German Shepherd ni nyitaga narua muno no ngui ciothe ni nyitaga o kaundu kirathi kimwe gikoragwo na no ige kirathi kia andu mirongo ena andu ikumi makoo ni akuma Amerika kwina Afrika ikumi kwina andu akuma kuria India na andu acio ngimathomithia kindu kimwe ri wahota gwiciria uria muthaka uyu muthungu ni akumenya kuria aria no no ukore uyu mwabirika ni uranyita kuma kira koguo hari ngui no ta andu inyitaga kahora kahora kuri ngui inyitaga narua kuri ngui inyitaga kahora riu ngui ciothe gutiri ngui itangibundithia ni iriku ciigoro gukira iriku ngui iria ciina goro igwe no turi ni St Bernard to ni ngui nene kwina bull mastiff twina ino ingiretwo boa bull kuma South Africa twina great dean ici cia miri minene nacio noguo irĩaga irio nyingĩ na nyingĩ ciacio andu aingĩ mekuona ngui nene gwaku meciragia ngui iyo ni metigagĩra riu Africans aingĩ kana andu ngui ya guarding no nginya ikorwo na hinya ingĩhota kũnyita mũndũ na ndagathiĩ no mire nyitira mundu ucio njuke no ngikona tugwito tutunini eguthi nayo iria mugonge murumite na ndina hinya ekunyita erumie na tikuruma mundu tikurume gukorwo erumite iguo erumite handu hamwe angikorwo ni arenda guthii ikumuruma maita maingi koguo mundu arumu ni ngui amenyage ati angiumiriria no yeterere mwene oke no ungigutha guoko kuu ikuruma haha angi tondu ndirenda uthii enda urugamie tareke turore rĩrĩ rĩ mathaa maitũ ni mathira no ngui rĩ icio we uciheaga kĩbe wĩ mũrĩithia wa ngui heaga mũcere na nyama na nĩ heaga irio ingĩ tũgũraga kuma Njĩrĩmani ciĩtagwo skinners icio nĩcio tũheaga papĩci nini
na irio cia ngui nĩ nyingĩ no ngui ũmenyage nĩ kwenda nyama thurua huti tondũ nĩ fresh ita okay. Ndĩ na ngui ta cigana ũguo? Ndĩ na ngui 200 ma 20 mũciĩ kũrĩa ũrarĩithĩria? Ngui ici ngomborithĩtie iria ndĩ nacio mũciĩ rĩu nĩ ta igana ngui ĩrĩa yakua ta rĩu no gwĩka kiro ta 50 nĩcio irarĩa mũcere nĩcio ikarĩa kiro ta 50 nĩ ikũigania. Hĩndĩ ĩrĩa wakomborithia ngui icio njari nĩ cikoragwo cigĩkũhe mbeca cia kũgũra irio ici na nginya gũcikaria? Icio cingomborithia nĩcio iheaga mbeca tondũ nĩ ngomborithia 20,000 o mweri na kana 15,000 na ũhe irio tondũ irio nacio nĩ 4,000 mweri. Irio cia ngui ĩmwe ngomborithĩtie handũ tondũ kũmĩgũrĩra ici nduge gũtirĩ kũruga na gwĩkĩrĩra. Rĩu ngĩkomborithia ĩcoke hihi ndwaru kana ĩhũrĩtwo? Nĩ tũkoragwo twandĩkanĩire na andũ acio atĩ angĩkorwo ngui ĩno nĩyo mathũkia nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũrĩha. Ngui ĩngĩkuĩra kũrĩa wĩra-inĩ nĩ mekũrĩha na ngui ciakwa ciĩna insurance koguo ngui ĩngĩkorwo nĩ problem nĩ yatemwo nĩ mũici kana nĩ yarũma mũndũ phone by mistake nĩ tũkaga tũkamũrĩha. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa mũrimũ wa rabies ũrĩa ũnyitaga ngui na no twende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi no nginyagia ngui ĩthecwo cindano ya mũrimũ ũyũ na ĩthecagwo maita maigana o mwaka? Mũrimũ wa rabies na mĩrimũ nĩ ĩtano ya ngui yagĩrĩirwo nĩ gũthecwo o mwaka rita rĩmwe. Kwĩna parvovirus, kwĩna leptospirosis, kwĩna canine distemper na kwĩna rabies. Rĩu mĩrimũ ĩyo ĩthecagwo once a year na watheca ũkorwo na kadi yarũma mũndũ nĩ ũkũhota kuonania kadi ĩyo. Ngui no yume na kũu gĩthaka ndwaru yũke ĩrũme ngui yaku, nayo ngui yaku ĩrũme ciaku, ĩrũme ng'ombe, indo ciaku ciothe ikorwo ciĩna rabies. Gatagatĩ ka mĩrimũ ĩyo ya ngui rĩ, ũcio wa rabies nĩguo ũkoragwo wĩ mũru mũno tondũ maita maingĩ nĩguo tũigua ũcio wa ngui kũhana tũciagũrũka. Ũcio wa rabies nĩguo ũnyitithagia mũndũ kuma kũrĩ ngui. Ĩno ĩngĩ nĩ ya ngui kwĩrigĩrĩria ndĩkarware o ta ũrĩa ciana ithecagwo measles ithũku maũndũ ta macio. Thengio. Watũra wĩna ngui ta 200 ũrenda gũkinyia ngui ta cigana rĩu uge rĩu ndikũrĩithia ngui ingĩ? Rĩu no njige ngui ĩyo ndingĩhota kũringana na andũ arĩa marangũrĩra. Njoria andũ moke magũre ngui gwakwa. Ndendia ngui nĩ ĩthiaga kwao. Ndenda ũnjĩre tigana hau hau tigana kũu guothe. Nĩ ũraigua ta ũngĩciongerera ikinya ta 500? No nyongerere ikinya 500 kũringana na iria ndĩretio kũringana na mawĩra ũrĩa mahana. Nĩ ngombaraga ngui gwaku ndĩrabundithĩtie ngakwĩra ngui tondũ wĩna ithatũ nawe ndũkĩnengere ĩmwe tuĩke atĩa. Nĩ ndeithagia andũ gũkomborithia ciao pia. Ya ndĩna ta Dithemba rĩrĩa njĩtĩtio ngui nyingĩ kũrĩ rĩrĩa ndĩnacio. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũbundithia ũrĩa ngui cibatiĩ gũgĩkorwo cikĩmenyererwo na hihi hau rĩu ciamenyererwo mũno ũguo nĩ kuga itikũgaga ũru ũrĩa cikũgaga nginya andũ makaga toro? Itigĩkũga, nĩ tũrabundithia ngui kwaga gũkũga. Ĩkũgage ũrĩa yona kĩndũ gĩtarĩ ho, kĩndũ ta mũici, kĩndũ ta kĩĩ. Nĩ tũbundithagia ngui na mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa kũnegenera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na ngui na ndendaga ũhoro wa ngui. Koguo ona ũguo nĩ tũbundithagia. Arabu rĩu mũndũ agĩkorwo na kĩũria no nyende ahũrĩre thimũ. Hatĩ na thĩna ĩyo namba nĩ tũkũheanda twaheo rũtha o ũguo twagwĩta gũkũ kwa Iroro TV no nĩ tũramenya aingĩ mũno nĩ manyita riboti ĩyo. Mũndũ agĩkona ngui yake ena thĩna nayo kana ngui ĩyo ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire no kuona Inooro ũhũrĩre thimũ na nĩ ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩkana nayo. Thengio mũno. Nĩ wega mũno we nĩ wakĩigua o kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩamũkĩria ngui tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, hihi angĩkorwo nĩ wendete ĩmwe ya nyamũ cia mũciĩ rĩ, no nginyagia ũngĩkorwo ũkĩenda ũkĩmenya wa mbere nĩ kĩĩ wendete. Kũrĩ andũ mendete nyau, ũcio nake nĩ mũrĩithia wa ngui na nĩ agũtarĩria wega ũngĩkorwo ũkĩrĩ na thĩna wa ngui no ũgĩethare nake na njĩra ũcio nĩ getha agũteithie ũrĩa yaku ĩgũikara wega o atĩ ona no ũmĩtũme nduka na ndĩgakũgage ũru. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩa 7:00. Tũcemanie mathaa mahwa-inĩ ciĩhanda 1:30. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.